waru kwe kila kitu iria matumbe Idiona kuhana oro uguo marauga miturire yawe rugamite ki na ingi matiwe kuria mekwambiriria muturire ringi. Turaheirwo notice turero bara ni irahituka na tutirari na ndungi na tutirari na thina na guthama no ihoya ritu ni turahoya thirikari tondu ni kuri kundu hihi tungionio kana tuthondekerwo thoko tuthamirie mawira maitu nigetha tuhote guthie na mbere na muturire tondu muturire ni muritu muno ihinda riri twina thina muingi muno tondu riu ona turarugira guku barabara ona customer citu irarira guku barabara tikuraga turarega kwehera na tikuraga turarega maendeleo no ni kwihoya turehoya okorwo thirikari ino teithio ngi tuteithiriria naguo munini tu tondu ni twakianite account number na tukayurio maretwo na tukoyo maundu mothe agikorwo ni ari na rengo ya gututeithiriria undu uria ngituteithiriria naguo noguo turehoya na riu uria abangite gututeithia etuteithirie nigetha tuhote guthi na mbere na muturire tondu undu ni gutukorora tukorire uguo nako ni kumana na uguo moritie thirikari ya bururi kumariha hathara kuona makite hau na njira njagiriru niguo kuhota kwambiriria miturire mieru ona kana gukorwo makiheo handu hangi mangihota kurutira biashara ciao. Thirikari iciria atiriri ona igiciragia andu aya ri ona kuria viewpoint andu acio marutagira wira ri mecirio na njira njega tondu mecirio na njira njega ni kuga atia wira wa ruto haria hangikorwo hatigarite mareke andu acio maceto hau niguo nao monage gya kuria na mateithagie ciana ciao ni mathomithĩirie ciana na gutire na ithuĩ tutikoragwo twina uru na gutire bara mahithuritie ati ni mandikithitie biashara ciao kuri thirikari nginyagia akaunti cia bengi no thutha mutheri makiheo notithi ya mweri umwe kwehera hau kaimana na uguo gutigwo ndumaini. Ndirari na nyumba haria ndaigite my electronics riu no na gutikire ici na nyamu ngometi haria mucii riu ndarigona nako ngwambiriria nako uri biashara ya riu maroria thirikari hamwe na atongoria ao kunyitana niguo kumethera handu hangi mangihota gutwarithia biashara ciao na mbere kuona riu matigitwo matari na wiki. Handu-ini ha Kameme TV kuma Rukuma Rari county-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Thagio ya Kinuthia ni kigiriko kia onjoria mwena ucio wa Rari. Tugithi na mbere atongoria matiganite ni mathiete na mbere na gukirira minister wa urutiro wa muingi Joy Feruko kumena mieri yake ya kwendekithia kuganio gwa gitaru kia Mount Kenya na gukorwo na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Muthiaini wa kiumia-ini giki Ruko ni arakorirwo akierekithia gitaru giki kigayanio na aikari ya Meru Bunathara Kanithi kumanwo na Agikuyu undu uria wamukirite uregani munene kuma kuri atongoria aya moritie muingi kunyita mbaru mwaho wa mung'ethaniro hari gugathondeka thirikari njeru mwaka wa 2027. Atongoria matiganite mathiete na mbere na gukirira minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko kumana na meri yake ya kwenda gitaru kia Mount Kenya giaturania maita meri na gukorwo na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Makiaria mwena wa Kamuchege gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria ni mameneirie Ruko kumana na kugeria kugayania muingi wa gitaru giki na mithingi ya ukabira. Baba, asante sana, umehakikisha chama cha DCP kitafanya free and fair nomination. Kwa hivyo msiambiwe hapa katika Kirinyaga kuna mtu amepewa certificate ya DCP. Kuna mtu amepewa certificate kwa Obaga? Hakuna mtu amepewa certificate. Matogoreti ni murugamiri munene wa kiama kia DCP Ezra Obaga na uria wari mubunge wa Kirinyaga Wangui wa Ngereche maugite Ruko arahuthirwo kugayania muingi na gutheremia rumena na ukabira. Angalia venye mlima unaona wanataka kuigawanya, lakini mimi kitu naomba watu wa Kirinyaga na Mwea in general lazima mshikane. Hii maneno Ruko anaongea si maneno yake, hii ni kitu imepangwa venye wanagawa hii mlima, na ukiangalia kabisa si ati ni upendo, ni madharau. Wanataka waode venye watawanyanyasa nyinyi watu wa kutoka hapa mlima. Ukiangalia sisi kutoka huko Kisii tumeshikana na tuko pamoja. Wakati walijaribu kusema Wakikuyu wakae kando 41 against 1, tulisema sisi tutasimama na Wakikuyu. Ndio maana Matiang'i unaona anatembea na bosi wetu Rigiji.
Nguya ugite matigwitikira thirikari kugeria kugayania Kenya makienda muingi kuregana na atongoria tacio aria ho makoretwo makimenyania unduire wa muingi wa Mount Kenya. Nindirigua ndina kieba ate our very own people, watu wetu ndio wanatumwa waende wakaongee kwa TV, wakati Wajaluo wanafanya Luo night, wakati Wakalenjin wanafanya Kalenjin night, wakati wanasema umoja kwa Wakalenjin. Nyinyi Wakikuyu sisi hapa tunaambiwa tugawane Mount Kenya East and West and Central. Waambieni washindwe. Neguo ngoma isu mena sio cia kuga tugayane. It is totally retrogressive and not the kind of politics we want in our Mount Kenya. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa DCP nĩ gĩteanĩirie riboti atĩ kwĩna ahũranĩri amwe mahetwo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo gũkarirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, gũkũ nake Wangũi wa Ngirĩci ũrĩa ũrahĩtania gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiuga erekeire kĩama-inĩ gĩkĩ kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩkĩra mĩgĩka ya nũ kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ. Niko katika United Opposition, lakini saa hii nimesikia Hezron amesema hakuna mtu amepewa tikiti huko DCP. Nitakuja tumenyane na hao wako huko. Kwa hivyo asuma atina makiwa na mabe tikiti nitwamenya marari mabeni. Tumeambiwa na wakubwa wenyewe wa chama kwamba hakuna mtu ambaye amepewa nini. Kwa hivyo mimi Wangũi Ngirĩci niko hapo handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugithii na mbere makiria ma ciana ngiri magana na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irutithagio wĩra mũritũ na ikaimwo mweke wa kwamũkĩra gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria wagarari wa gatiba ya bũrũri ũndũ ũmwe na ihoto cia ciana. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia ciana, maũndũ maya makinyanagĩrio hitho-inĩ nĩguo matikaũmbũke, kũrĩa rĩu mendekithĩtie thirikari ĩkinyanĩrie ũhũthĩri kana ũthuthuria na ĩng'ethanĩre na arĩa maragarara ihoto cia ciana. Those employers who are engaging themselves in domestic work for the children or violation of their rights, I send a warning from the government position that they risk prosecution and jail because it is against the child's right. So let children be left to be children. Let them hire adults who have already attained the age of 18 because that is the age of working. But less than 18, those children need to be in school or to be in college. So it is just a criminal activity that they're engaging themselves in. One of the ways that we do this, one of the preventive ways, is to support economic resilience of the various households that we know are at risk of child domestic work. So prevention has a lot of economic interventions. We have one partner who's actually doing positive parenting, like really working with parents and caregivers to help them build a strong home as well as economic activity. A monument is key because it's able to display the invisible issues to be visible in the society. And it's one of the platform in which many people or large audiences can be targeted in terms of awareness, in terms of sensitization, so it can be able to reach to a large number of people and the information can be catchy and in a way that can be displayed to a large number of people for them to be able to understand about child domestic. Tugithii na mbere thirikari nĩ ĩtetetie gũcoka thĩ kwa wĩigithia thĩinĩ wa kaunti kuona aigithia aingĩ makoretwo makĩigithia kaunti-inĩ ithathatũ tu gatagatĩ ga kaunti 47. Kũringana na ministry ya wonjoria, kaunti nyingĩ irĩ na mweke mũnene wa wĩigithia no nĩ ciagĩte kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie nginyagia mĩeke ya mawĩra. Ona thutha wa thirikari gwĩkĩrĩra waki wa iganda thĩinĩ wa kaunti nĩcio aggregation centers, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Juma Mũkwana nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa aigithia makoretwo makĩhĩmbĩria mĩeke ya wonjoria iganda-inĩ ici. We have a lot of potential as a country, and what I've told them is in their master planning, they must take into account areas for industrial growth, industrial areas, because if you create an industrial area, then you create enough water to that area, you create enough electricity, roads, infrastructure,
and we also support skills development, especially at the TVET institutions. So municipalities and cities are very important to the prosperity of this country, to the image that we create, that we want clean, smart-looking cities, not cities that are full of sewage and sometimes garbage and sometimes slums. That is cities of the past. Mukwana ugete kaunti nyingi ni igomeirwo ni wagi wa mai, thitima na indo iria irabataranika niguo kugacirithia kuria na kuongerera mieke ya mawira. If you look at what is happening with affordable housing, that vision of transformation is what we want the municipalities and the cities to carry, so that they replicate what is happening at the national level, to really clean up our cities, to create prosperity, and to ensure that our cities collect also the revenue, but not just create revenue, because we don't just want them to collect levies and license fees, but also to make sure that they first of all create investors' confidence, increase the number of investors, increase the number of industries, then they can be able to collect their licenses. Akiaria kigomano-ini kia muthibari mwena wa Naivasha, Mukwana nioritie kaunti kugia na unyitaniri wa thirikari na andu kiumbe niguo kugacirithia uigithia. It's projected that 2063 the whole of Africa will be an urban corner. So through MIDPs, municipal integrated development plans, these chairpersons are making themselves available to actualize the industrialization agenda. And so the consumerism as a way of living is not our concern. Our concern is now how to create wealth from the municipalities, which are the focal points for production and value addition. Kuringana na mwandiki munene wa matauni na muthibari Anthony Macharia, thirikari nene ni yagereire kuheana kigina matauni-ini niguo gukuria kaunti ciothe bururi-ini. One of the challenges that we are having, and this is why we would urge the permanent secretary to be able to assist us, is on the question of financing. Of course, we'll be discussing here how we can be able to finance cities and municipalities better. And one of the ways of the financing is ensuring that we not only transfer the functions from the counties, but at the same time be able to ensure that the counties have the necessary resources that correspond to the functions that they have so they can be able to operate. And this is why we are making a request to the national government, to our president, through our PS here. Is it possible to ensure that we have conditional grants that are dedicated to the cities and municipalities to be able to create that robust infrastructure that will support the growth and development that we require to ensure that we have industrialization? Can we create a national urban fund? Mwena-ini wake muikariri giti wa matauni na muthibari Webuye Buteo augite miaka iguka gitaro kia Africa nigigukorwo kininite icagi na kugia uikaro wa kiriu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Gitahi. Na rĩrĩa rugare wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwena wa Olkalau Nyandarua ateti kuma ciama itiganĩte makiuga mũingĩ gũgathura mũhũranĩri wao gĩthurano-inĩ kĩnini gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Rĩtana nĩrĩikĩtio rĩa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩa aikari a Olkalau riumanĩte na ateti gũkorwo magĩtũhũka marĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti mwena ũcio. Olkalau Nyandarua morĩtie ateti kuma mĩahũ ĩtiganĩte arĩa marathagania kambĩini mwena ũcio kũnira kanua ithĩngĩ kuona ateti nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩgagaia thayũ wa mũingĩ. Aikari makiuga ateti arĩa maratũhĩka nĩ magĩrĩire kuoerwo makinya ma kĩwatho. Ica ikuhĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri nĩ aririe mĩario ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ aikari. Mĩario twenda thirikari ya Kenya mutimia ũcio oerwo ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ ũru mũno mũndũ wa mutimia gũka coincide neta mutimia mũciĩ oke coincide ciana against mwana ũrĩa ũngĩ. Na mĩario ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa mweciria wa Kĩbĩbĩri ya kuga atĩ tũkaroraga ageni nĩ kũiga andũ aingĩ mũno ũgwati-inĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa ũroka gũkombora ũmũthĩ Olkalau mũthenya ũcio no atuo nĩ mũgeni na atuĩke atĩ nĩ wa kũhũrwo. Koguo tũkuga ũũ tũtige kũingĩrĩrwo kwa tũrĩa atumia tũrarakarire mũno tondũ tũtingĩenda ciana citũ cigĩkua. Maũndũ marĩa tũronire maikuo tũtingĩenda ona hanini. Kuma kũrĩa rũgongo maũndũ marĩa tũronire maikuo tũtingĩenda nĩmo magũka gũkũ Karau. Ithuĩ tũtikwenda. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti itũra-inĩ rĩa Mũgumo mwena wa Olkalau, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa ateteire mĩario yake
akiuga mukana wake urarongoreirio ateti aria makoretwo makihuthira ikundi cia nyanake guthoga thayo wa muingi. Naona wanasema nimesema mtu aende Sayuni. Kwani kwa kanisa tumesomeshwa Sayuni ni nini? Si Sayuni ni nyumbani. Si tutawarudisha warudi kwao nyumbani. Hata Kasongo amesema mambo ni mangapi? Kuna Sayuni ya Kasongo na ya Wajiko. Kwa hivyo kama wanataka kushika mtu kusema Sayuni, waanze Kasongo. Hiyo laini ni mrefu sana bwana. Warudie Fara mahali alisema ataua jenzi 5,000. Waende kwa Nelson Koech. Alisema shoot to kill. Washike Murkomen. Laini kabla ifike hapa Karao tuione kwanza ikianza kwa Kasongo. Mwena-ini wao atongoria ngũrani aria manyitaga mbaru kiama kia DCP Nyandarua ni mateteire mũmbunge ucio. Neno nĩ njamba itu na nĩ gĩtungati gitu. Na ũrĩa araugire tuko pamoja na yeye. Kama wanamshika watushike. Onacio maratwĩta cokora nĩ ithuĩ mareta ithuothe. Ithe tiguo. Tondũ ithuĩ tũciarĩte mwana ũrĩkũ. Na kama ndukenderio nĩ mũndũ guoya. Karao ĩno itũ AC. Karao AC. Tukenda kura ciothe cikĩrĩrwo kĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai. Na wataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ moretie kũgĩe na ũigithia wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũtungatĩra ũgima wa mwĩrĩ wa ciana, kuona nĩ gũkoretwo na ũtiganu mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa ciana gatagatĩ ga ciana na andũ agima, ona thengia wa namba ya ciana gũkorwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Arĩtana rĩrĩkĩtio o rĩrĩ anyitĩte matiganĩte mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nĩguo gũtangĩkĩra namba ya ciana ĩrĩa thiĩte mbere na kuongerereka. Anyitĩte mĩoyo makiuga hĩndĩ ya kũhingĩrwo kana kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ ya ciana ya Gertrude mwena wa Utawala gũkũ Nairobi nĩrĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ici. Growth of outpatient services. So all healthcare in the world is really moving to outpatient services for many reasons. One is to increase access. Everybody needs to get access to a healthcare facility within 5 kilometers where they live. So in that spirit, we try to provide services closer to our clients as much as possible. Number two, healthcare is really outpatient. 97% of healthcare is outpatient. So our approach is to provide as much outpatient care as possible so that we provide early interventions. Our clients are able to access quickly, and we provide the full area of outpatient care, which then makes sure that patients don't need to fall sick enough to require inpatient care. We have remarkable growth. We've seen remarkable growth in our services. We have been able to see steady growth in a number of our clinics, so which has been positive because it tells us at least the community has received our services well so far, and we are grateful. So for this medical facility, we have general accident and emergency services. We have outpatient services, general outpatient services. We have pharmacy, lab services. We have well baby services, or what we call the vaccination services. We have the international travel vaccines for those who are traveling and need travel vaccination. We have nutrition support services for nutrition clinic and growth and monitoring services that offers also. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ tambũrĩtwo gatagatĩ ga thirikari ingĩ cia matũũra iria igeretie na njĩra nene kũmenyithia mũingĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ kana bajeti. Gĩkũri kĩa ũthũrĩmi wa mathabu kĩa Budget Hub kiugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 thirikari ya kaunti ĩno nĩ ihotete gũkorwo ĩkĩmenyithia mũingĩ igũrũ rĩa ũngania wa magoti na ũrĩa mbeca ici icokaga kũhũthĩka. Wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩno nĩ kwarũgamĩrĩria gĩkundi gĩkĩ maratũnganĩte na gavana wa kaunti ĩno Kĩarĩ Badilisha na kũmũtuga na ngoga ya kaunti ĩrĩa ĩgeretie na njĩra nene kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia mũingĩ.
What do you expect? Kuringana na murugamiri wa gikundi giki kaunti ya Nyandarua Christopher Kuria augite thirikari ya kaunti ino yumite namba 86 miaka 3 mithiru kinyagia namba 7 hari kaunti ciothe 47 hari kumenyithia muingi uria rahuthira mbeca cia tabarira ngurani cia ukuria. What is being done is one is the availability of budget documents. So as you are aware, by law, county governments are required to upload all necessary or rather all relevant budget documents in the website so that the citizens can access them. So in the past, this has been a challenge. And we've done our advocacy, we've worked closely with the economic planning department, and it is as a result of this engagement that we've seen this commitment from the county government. We can now see the documents, all the documents being availed in the website. Akiamukira ngerenwa iyo gavana Kiarie Badilisha augite mbere ya gukinyaniria tabarira o yothe ya uthii wa na mbere ni makoragwo makioya mawoni ma muingi gwatona riria marahaririria budget. Budget is managed properly. It means that projects are being implemented. It means the lives of the people is improving, and we are very happy because of the work that the budget committee has done, our collaboration with the county assembly and wananchi, and we can only look forward, going forward, to having even better times where projects will be done in good time, and generally the life for people in Nyandarua is going to improve. Naguo muingi wa matura ngurani makauti no kirahira tabarira cia ukuria iria makoretwo mendekithitie matura-ini mao kuhanika makiuga mahinda maingi thirikari ni ikoretwo na githomo kurio kigie uhuthirire wa mbeca cia muingi. Ithue miaka iria turaturite ni turaturite miaka ya thina muno tondu guthie turaca na guthie na guku gathiriga gutingionekire guthie tondu gutirani na connection, no riu ni kugite na connection yagacuha igakorwo ni roya mawingu na ni roya kundu gwitagwo girigiri. Tutigacoka guthina ringi ni mai tondu na turitahagira o mundu nyumba-ini hake uguo na mathina matunyeni tunini uguo nginya na thina wa gacirigiri ni tona ta wathirathira na tugakiuga ni thengio ni andu othe maratwicirie meciria mega magutehera mai tondu ithu ni twahana ta twatonga nginya twanyotoka na twethamba na twathera biu na ni tukugacuka. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni ni gukorwo igitutirihira mohoro maitu gitao mero muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni tondu wanyitaniri waku ngikwerithiria wiroreri mukaru turathie kuri ng'ang'a wa nyoka bihaha nigetha nakwa kuri gitumenyithia uria maundu makoretwo magikarite twi thini wa bitika cia World Cup tumenye ikurathia atia njitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya mutaimeri maathani ndo Mwangi ke Maina ne wakuma kure county ya Itanga county ya Murang'a tumana Abraham Shame thini wa thini na njira ya cieko gwethirie mahinda mega kiumia kiega ukeinikiriria o undu umwe na weekend ya kirathi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kila macheo Wakenya huondoka majumbani kwao kuelekea kazini au kwenye shughuli zao za kila siku, kila mmoja akijitahidi kutafuta riziki na kukidhi mahitaji ya maisha. John Kimani ni kati yao. Yeye hutegemea gari lake kuchuma kipato katika eneo la Eastern Bypass, kaunti ya Kiambu. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, sasa ameacha kutumia petroli na dizeli na badala yake ameamua kutumia gesi kuendesha gari lake. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa, na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. So inabakisha pesa mzuri na iko sawa kabisa juu sasa hata gari iko na nguvu na iko na bio. Kimani anaeleza jinsi alivyofikia uamuzi huo baada ya kulemewa na gharama kubwa ya mafuta
akisema hana mpango wa kurejea kutumia petroli au dizeli. Sasa petroli ni kama ulikuwa unafanyia mafuta kila siku. Juu hizi gari zinaweka 2000 inakunywa 6000 kwa siku. Na sasa kutoka niweke gas ninakunywa kama 2000